Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Andũ a nyũmba na andũ a mũrĩma Mount Kenya. Eko Rigathi Gachagua. For over 1 week kana ta wiki ĩmwe thiru, Rigathi Gachagua ndarĩ aronekana handũ, na mĩcemanio-inĩ ya gĩthirikari kana maũndũ ma gĩthirikari ndarĩ aronekana. Na ũkoria atĩrĩrĩ, Gachagua esawa ene maratwarana wega na William Samoei Arap Ruto kana nĩngatĩtwo thirikari-inĩ kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Hena occasion ngire ndenda kũmuonia na ndĩmuonie maũndũ matikarĩte wega. Kwĩna hingo President William Samoei Arap Ruto wiki ĩno aromaga mwena wa Rwanda. Kawaida hingo President arathiĩ nja wa Kenya na kiuma nja wa Kenya agĩcoka, hena delegation ĩrĩa ĩmumagaragia, na delegation ĩno nĩũkaga ĩkamwamũkĩra hingo aracoka bũrũri-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa airport. President athiĩ Rwanda agĩcoka, andũ arĩa mamwamũkĩrire nĩ Kithure Kindiki, Minister of Defense Aden Duale, Kimani Ichung'wah, no Rigathi Gachagua ndarĩ ho. Kuonania maũndũ ti mega. Another instance, ladies and gentlemen, na ndĩrenda muonie maũndũ ti mega na hena kaũndũ gatarendea wega. Nĩ hingo ĩno President wa Uganda aroka bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Samoei Arap Ruto thi athire gũtũnga President wa Uganda kũrĩa airport. Na tathiĩte kuo-ĩ, twerĩgagĩrĩra atĩrĩrĩ, Riggy na niĩ Deputy President ni angĩathiĩte kũmũtũnga kũrĩa airport igetha oke amũrehe kwĩ President William Samoei Arap Ruto. But maũndũ marĩ tofauti. Hingo ĩno President wa Uganda aroka bũrũri-inĩ wa Kenya, mũndũ ũrĩa athire kũmũtũnga kũrĩa airport ni Musalia Mudavadi, Super CS Musalia Mudavadi. Nao akonania atĩrĩrĩ, kwĩna njatũkano nene mũno kũrĩa thirikari-inĩ. Na ũkonania atĩrĩrĩ, William Samoei Arap Ruto na Rigathi Gachagua matironana maitho kwa maitho. Matironana. Kwĩna ngayũkano nene mũno. Ngayũkano ĩno yũkĩte na yumĩte kũ, ladies and gentlemen. Haha nĩho ndĩrenda kũmũrehe ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩ kũrarĩ na thigũkũ ekĩrĩtwo kana holiday ekĩrĩtwo ya gũthiĩ kũhanda mĩtĩ. Na hau nĩho aronia atĩrĩrĩ, njatũkano nene yaingĩrĩire. Na kũringana na NTV, taarifa iria mararekereirie, nĩ atĩ hingo gwathiĩ kũhandwo mĩtĩ, President arĩ mwena wa Central nĩ kwathire kũhanda mĩtĩ, nake Deputy President arĩ athi mwena wa Bomet. Yes? President agĩthi mwena wa Central na magĩcemania na Ndindi Nyoro, kũu nĩ kwathire akĩhanda mĩtĩ. No Deputy President kũringana na NTV etie ndege ya gĩthirikari na ndege ya jeshi igetha athiĩ nayo kũrĩa Bomet akahande nayo mĩtĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ndege cia jeshi as per that time atĩ citiatũmĩkaga, atĩ gũtirĩ handũ ciatũmĩkaga gũthiĩ. Na erĩrĩria mũno atĩ nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere, NTV ũrĩa maripota maugĩte atĩrĩrĩ atĩ erirwo nĩ order from above. Who is above Riggy? Riggy is second in command. Who is above him? Can only order from above. Ati agĩtie ndege private. Ndege ici private nacio ati marenda marĩhwo before mathiĩte. Na ndege mbeca iria ciatagio ti mbeca nini. Ũhoro ũyũ ũkĩrehe thĩna. And from that time, Deputy President Rigathi Gachagua ndarĩ aronekana mũingĩ-inĩ, na according to NTV marauga atĩrĩrĩ, ona thimũ yake nĩ ahoretie, arahũrĩrwo ndĩraingĩra. Riggy nĩ gũikio araikio nja wa thirikari. Rĩrĩ twĩ mwaka wa 2024, twatigie mĩaka 3 tũingĩre thĩinĩ wa election cia 2027. Mĩaka ĩno 3 nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ. Siasa preparation ciambagia tene, na nĩkĩo mũthenya wa ira tũronire Limuru 3. Siasa cienda ũkeharĩria ndagĩka ya mũico. Siasa ciendaga preparations
cia tene tukigakinya mwaka wa 2027 maundu maingi ni megukoma mahanikite kiuri kia ndori kinene atiriri Deputy President Rigathi Gachagua ni aka deputize William Samoei Arap Ruto. A Deputy President Rigathi Gachagua ni akoyo a deputize William Samoei Arap Ruto. Dena gajano nene muno agikotha ici niguo maundu maikarite then what will happen? Of late ugikoni uthikirie Rigi ni akoretwo akiaria fata munene muno wa Mount Kenya region as a region ka Mogikuyu manyitane tondu Mount Kenya yanyitana at least 2027 igikinya ni maga consider thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩingĩra agĩkorwo William Ruto agakorwo akĩingĩra hau he will consider Mount Kenya tũngĩthitwe block but hena ũndũ ũrenderea na andũ angĩ mũngĩkorwo mũrorete andũ arĩa mendete kwĩrora maũndũ ma siasa Mount Kenya hena ũndũ kũrenderea hena kĩndũ kĩretwo divide and rule hena mũndũ wĩ thirikari-inĩ na mũndũ ena hinya mũno arageria kũ divide Mount Kenya for his own benefit. Hena mundu utarenda tukinya 2027 Mount Kenya igakorwo inyitanite igetha akahota gupenya na ihenya. Rikana Mount Kenya nene na muno. Mount Kenya niyo yatuire William Samoei Arap Ruto president. If it were not for Mount Kenya ona kuria au meta huko Rift Valley donire kura ta icio kura iyo ni Mount Kenya ciare nyingi muno. So Mount Kenya made William Samoei Arap Ruto president. So he knows the importance of Mount Kenya. So there are people who are fighting Mount Kenya to divide Mount Kenya. Na ku divide Mount Kenya kugaterere. Tuigia 2027 kwa nakona election to divide die. Kitu kia tugiro kana gairo gitikonekana. And that's why Gachagua koretwo agifight. Na kauga andu a Mount Kenya manyitane makorome kidu kimwe. It doesn't matter in 2022 kwiko male maazimio ariage uda ucio ni undu past tense. Now as we speak onoko na mena interest yao Mount Kenya should be one. Mount Kenya should unite igetha tukona hinya tukona urumwe igetha tukigira 2027 tugakorwo na hinya na igetha agathikaria gatwo kuingira tugaconsider tondu haria wikarite tha ici Rigi nitaimetwo nabathi yake thini wa thirikari nake President William Samoei Arap Ruto ni mugi ni rehete andu angi on board. Musalia Mudavadi Western ni amerehete on board. Western ni kura nyingi muno tona ya gucirira Raila Amolo Odinga nake no ekumurehe on board eguthi uguo but ni tufatie ta Mount Kenya tunyitane ni ndo 2027 goko niko Ikuũ podcast moni manyu nareko inyue muratea. Thank you, God bless you. It is what it is, ladies and gentlemen. Thank you.